Newera ukireherwa ni rangi wa Crown. Crown Paints, if you like it, crown it. Wera newera na njari wa jenga. Eh ni gaka ri undungi. Atari uguo. Kana murenda kuria mandathi ma turugaga manene manene. Wera newera na njari wa jenga kai wage play. Ateza kwatia. Tejeri. Wow. Wajeka. Uko tsuriri. Ndira tiwera hala mundu ari. Kana wera tiwera. Eh, ona me haha ri. Nimatiri o wera. Tukimenu wega muno. Ari a mundu ari ri. Oiga wera ni wera. Tiga wera niki. Wera ni wera. Ona wairatu. Ona gwika atia. Batene niki. Mundu one ngima. Na wera ni wera. Tukimenu wega muno. Shia mwanya mwerori wa 3 Stones TV ni gwetikira guikira mitambo ini no gucokeria gatho muno makiria gwiraga utari ho onani ndire ho na ni itari ho onawe urakirorera u no guo gukunyitoga ni thini wa tafara ya wera ni wera na gakwira amukira shiaku gatho shia mwanya mwerori wa 3 Stones TV ni gwetikira guikira mitambo ini no ni thini wa tafara ya wera ni wera ona gutuika deri wa jega kahomani kagomeire muno muno makiria no ikorio gwetagwo gucenjia kwarera na thini wa town yaranet thini wa duka egwetwo art zone aria moikaine na wedia waragi wa crown paints thini wa town ino yaranet kana kumana net mucoki ja guthie ndondori na ndina umwe uikaraga ndondori kana ko ni ndondori agetwo bwana mahone na niwe tugithia nake thini wa county stiganete tukimenyaga ku kwanyu muguraga rangi ku no tuna menya rangi uri ukiguragwo kwanyu ri bwana mahone ambe okay anyite andu aranet ugeni thini wa tafarira ino muno gutobana mune ei kaho makutigarira kutigarira nie lola ndina iburi we na iburi nie ndiragurira iburi riri aha ni tondu wa kindu kimwe burere yuraga nduduri burere yuraga nduduri na no to ndedwa nduduri ri matigaye kurirwo ni mbura na mugaikaraga mehumbirite gwakiri ogwo nduduri gitubiya kwa hemo ini wainire gutago nduduri ri kimwe hemo ini wainire atiri aha kwitondondori koleite onyinge Ndo ndori no ginyo uthinikire magoti arafu niki a ene heo ni ndi ndona by the mudu agithinikire igoti angihana atia agihana kavuka kaurire kavuka yurire na kindu kimwe jiguaga kiandu andu ndori ri ni ati manyuaga coro na gambut hau ne maheni hau ne maheni coro na gambut yo kinyua ti onawe riu ri reke tuge ni nuthuma na nuthuma heni Digwe siria tonere yekugale sironyo gona gikombe kana kiihuri gwe sirare watuete ri anyure na choro na kiihuri mugathi agiuka kiona ta anyu na gambut moini ara onira igatiriri ati kigoco ni irio cia ngai na itakio kana karuboka mweno ka anyi hanyiherie homa oh eh na kenya bejiga keho be gikinya kwa keho be wigethi ya benyine kau no abe wine nigetha Murori wa 3 Stones TV kahoma ni kaji kariria muno makiria uthenya wa umuthi. Na murori umenyano ni nye ni homa ya nyeje. Eh ha. Ni homa ya nyeje. Eh no gurikani ya thini wa tafarira ya wera ni wera tukoragwo turuga mirio ni kabuni na bemwe ya wedia ugaragi kabuni ya Crown Paints na niyo itukinyetie thini wa gikaro giki na thini wa Art Zone ni kabuni iyo ikaine na wedia wa ragi. Hihi kabuni ino ya mbiriirie ri. Kabuni ino ni ya sales rep no. Mocio ni maundu marenda kumenya muthenya wa umuthi. Oh
Oke atumire. Ragire. Ukinyaga goku atia. Aha. Ragi woka ri. Joria, joria. Uthiaga atia. Ragi o wa crown ri. Uka na ndege. Na ndege, aha. Kuma Nairobi. Aha. Uka go goku na Ikuru. Wagwa goku ri. Na Osiris ri makoya makienda. Osiris. Ona no e no Osiris. My name's Silas Kitui. I'm a sales representative for Crown Paints in Nakuru region. Normally I do the outskirts. Actually, all my clients, most of them are outside Nakuru CBD. So mostly I do Olkalau, Nyahururu, and Narok, Kinangop, and these are the parts of Nakuru region. Where I'm standing, we have a hardware called Art Zone. This is a new hardware that actually I'm signing up. It's along Lanette Road. As you can see, from here to all the way to Ndondori, there's no any other hardware. And what we felt that this is a very good place to actually invest in and try to get dealers on along this road. And I'm sure this guy here will support Crown Paints in terms of boosting our business and also making people be aware of our products. He's new, but he has the potential. I also would like to thank 3Coins for whatever they are doing, because actually through 3Coins we are able to get feedback from our clients. As for now, I don't have much to say, but I can introduce the owner of the hardware, maybe if he has anything to tell us. If you like it, crown it. Hoti kalebo hoti kalebo kwa nyina wa asoni hoti kalebo inyako hoti kalebo toni twa ogene hoti kalebo toma kalebe sai hoti kalebo hoti hoti kalebo kwa nyina asoni hoti kalebo. Na mwene Art Zone agere haha niye igikenete muno makiria adere ndugu yake na kabuni ya Crown Paints maruta netie ko bona maone kuwekanya kwerote ya brother ni kwega muno maneto mako ni Steven Kimani. Aha. Yeah, na demo. Kana Stevo. Yeah. Ani mwana Ducati Zone. Ni mwana Ducati Zone. Aha. Yes. Kai ni kwa berali yawe mwana kemo nini? Thank you muno. Na gochi bochokerere. Niguo. Thank you muno makeria. Uhoro waku na rangi na maundu mahandu ya. Kiumo giaku niki? Kiumo giakwa ndanjereire ndi food wa rangi. Aha.
na ni ndutete muno kwa ihinda na kambuni ino ya Crown na ni nyonete uteithio wao muno makiria ni tondu rangi ciao ni njega ni rangi ona hari hothe ndirathie kuhaka ndicokagira ringi ni rangi njega uteithio kuma na githomo gukwambararia kimuhuko ukumenyitha by the way dero ni mundu wito Cyrus ati kuma muico ria ri kinya guthie ndu ndunduri ri haha no he handuya ni uhoro wa ma ni ho hena handuya ri endagia rangi wajoria ukoretwo uhana atia wajoria ni ukoretwo kwa mieri igana ona wi thi kuringana na uguo gukiri na uhoro wa ithurano no kuringana na miaka iyo ihau kabere ihinda-ini ta riri ni season ya kuhaka rangi uguo mawira ni makoragwo me maingi kuma wanjia uruti wa wira ri tugaga tabarara ni wira ni wira hihi ni uri wakorwo ukiruta wira ungi kana ukoretwo ukiruta wira wa rangi yes ukoretwo ukiruta wira wa rangi kana ni waruta wira ungi ngoretwo ngiruta wira wa rangi tondu ona noguo ukirehete uyu wa nduka uguo ni kuga mundu wothe uritwo ni mwihoko uririkanie mwaka turorete ni turagwiciria wendira na njira ya mwanya ni kuga atia mundu wothe onaga painta gatari mundu kana ta toi wira uria arutaga kana gatari muthomu nyambe nguririkanie riu ithui tuigite maundu mothe maitu thi twambe tumurike painta tondu painta niwe tumaga ndira oke haha Artzone akorwo akiwa mikebe ya rangi na akorwo akianjia kuonjoria na njira iria yagiire na ucio niwe utumaga mundu ugwitwo Artzone akorwo ena uboco wa oro muthenya tondu angiuka arerwo rangi ni mundu ugwitwo Cyrus Kitui painter age kugura gwiciria maundu ni mathuka tondu we ukuhuta nake painter ndekuona ndekuona kanyamu ndekuona kindu niguo ukiambiriria gwendia wa rangi ri wambirie ha niki giathire na mbere kana hihi warutire akaunti atia wokire atia gutuika adira wa Crown ndanjiriirie na kuhakagira andu rangi ngakorwo ni ndiroya kuri nduka ici ingi oguo oguo wari painter de painter ya ona ndaikaino ngoretwo ndirio painter tondu na nioke ona nyuma wira-ini wa rangi ndanjiriirie kuoya kuri nduka ici ingi akasaira asiru ni athiete akandeithia akahingurira account riu magakorwo ni mariheaga rangi kuma kiria kwi kampuni direct rangi waku ni uhiuhaga kana rangi waku ni wagwikara thito rangi wakwa ni twendagia koguo ndu guku ni marahaka rangi wega ucio niguo wira wakwa na ndikio ine na mabundi ndi umwe wa team kubwa koguo mabundi maingi ni tuaine koguo rangi ni maguraga kwa wingi waingirire atia team kubwa tondu ni ngwenda ukinjerethere tumaundu tuingi tungiteithia mundu ugwitwo painter uhoro wigie kuingira team kubwa ni uka download arafu riu uka download app ya team kubwa arafu riu wakihaka rangi ugakorwo ukibank points ciaku na we marangi maria makoragwo hihi mena kadi ni marangi ta mariku rangi wa silk rangi wa pama plast rangi wa cover mat rangi mutheba ta ucio we urehokagara hihi uroneka wina points cigana hihi ni urite kindu no ndirathi ngikaga banking ya points koguo ni na mati ni ngurĩa kindu ureriria gukorwo ukirĩa ki ni ngienda kindu kiega kiria kambuni ingihe ĩngĩkũhe nĩndĩonaga ta mena flat screen indo ta icio kwĩna motorbike indo ta icio na gũtirĩ kindu kĩũru kambuni ya Crown Bet ĩraheana ona ũhetwo dust coat rĩ ĩto njega nĩ njega mũno tondũ ona nĩ ũrakĩona nĩ mahete dust coat nĩ ũhetwo dust coat na ndĩracokia ngatho mũno rĩu ĩno ũgĩrĩte gwa kambuni kana ũreheirwo nĩ Kitui ĩno ndeheirwo haha nĩ Kitui kũringana na ũrĩa tũrakĩrutithania biacara na koguo dira nĩ aheagwo kanyamũ dira nĩ arĩ na tũtoken tũingĩ onaga kwĩ marangi ũtanagweta marĩ na kandi ya team kubwa no tũrĩ tũtarĩrie wendagio macio mena kandi kana wendagia marangi mothe ma kambuni ya Crown Paints na marangi macio nĩ ta marĩkũ marangi mothe nĩ nyendagia ma Crown Paints kwanza ta ona economy paints nĩ ithiaga mũno ta Vesta na icio itirĩ na kĩrĩa kandi ĩyo ya kĩrĩa ya team kubwa nĩ gũkoragwo rĩngĩ kwĩna ndirĩ ya ũrehi wa rangi no tũrĩ tũtarĩrie wetia Kitui rangi ta ũmũthĩ akũrehagĩra rĩ ta rĩu ingĩtia Kitui rangi rũcinĩ rwa ũmũthĩ mathaa mangĩ ma afternoon rangi nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩte haha thengiũ mũno makĩria rĩngĩ gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo makĩenda rangi wa Crown Paints wĩ ta ndira makaga kwenda kambuni ici ingĩ kana painters mendaga rangi wa Crown Paints nĩ ũndũ wa kĩ ũkĩringithania na kambuni ici ingĩ
Rangi wa crown paint ni rangi mwega ni rangi ni marutete rangi nyingi kinya ici cia kisasa koguo kiria andu ingi mafundi maingi ni madaga rangi ucio tondu ona haria marathi kuhaka maticoka kwirwo macokere ringi tondu ni makona quality njega aha thank you muno makirie taru ingiaka mwako kwa ida riri kwina mbura ri mwako wakwo kurwo ni mumu no tondu tutaririe taru kurauro guo ri ni rangi uriku mwega na wetheno Rangi ũrĩa mwega ũkũhaka thĩinĩ kana mwena wa nja? Mwena wa nja na mwena wa thĩinĩ. Rangi ĩrĩa njega ya kũhaka nja nĩ permacoat. Permacoat with silicon. Nĩ tondũ nĩ weatherproof na ndũthũkagio nĩ riũa na ndũthũkagio nĩ mbura nĩ wa hĩndĩ ciothe. Permacoat nĩyo ĩtagwo permacoat outer guard? Permacoat outer guard with silicon. Aha, thengio mũno makĩria. Ĩ nĩguo mwena wa nja ũngĩhaka rangi ũrĩkũ? Mwena wa ũcio nĩ wa kũhaka mwena wa nja. No uhake mwena wa thĩinĩ. No rangi ĩrĩa njega mũno thĩinĩ na kũhaka mwena wa thĩinĩ nĩ silk. Thengi mũno nĩ ndakena. Na niĩ rĩ ndigĩceraga oro ũguo. Nĩ njeragĩra mũndũ ũrĩa woyaga kambuni ya Crown Paint na igũrũ. Kana mũndũ ũrĩa ũnyitagĩrĩra kambuni ĩno na igũrũ arĩ we painter na dira. Na tondũ tũkĩrĩ na dira egwĩtwo Art Zone. Nyambe ndĩmũhe kĩheo ngũmũreheire. Twĩna Bwana Mahũne. Bwana Mahũne, makahoma nĩ kandoririe. Rĩu rĩ. Gũkũ nĩwe nĩ kwĩheho. Kũu kwĩheho ndiũĩ. Na nĩwona ndũgwĩkĩrĩte burana. Ũgoka na haha. Burasa. Ndũgwĩkĩrĩte burana. Rĩu nake njĩra tagwo Samson kana Hudson. Hudson. Hardware. Rĩtwa rĩa gũciarwo. Steven Kimani. Steven. Na Steven ni hadi na kiheo. Giakuba kwa crown. Kiheo ni riri. Ni Mr. Kitui. Mr. Kitui. Karibia, Karibia. Kuna gara kwele di hadi na kumaka. Nimongere mamaguri ishu. Mamaguri ishu. Aya, karibia mamahone. Aya. Ni hati ya. Tati gezi. Waaah! Ebwana umetupa mamaguri. Akuna bisumari na nyunda Bwana umetupa mamburi Akuna bisumari na nyunda Ni bebe Unichangalie ni bebe na boso Ni bebe na boso Ikichanganyizwa pamoja Inakuwa githeri sanama Kuna ugali ajabu, hallelujah, kuna ugali ajabu, hallelujah, ugali, hallelujah, kuna ugali ajabu, hallelujah, mwanamke akiwa manga, pasua na jebe, mwanamke akiwa manga, pasua na jebe, mtoto akiwa manga, rusa jikoni, mtoto akiwa manga, rusa jikoni, Ng'ombe ngima. Thank you muno Bwana Mahone. Thank you muno mundu gwitwo Art Zone. Thank you muno mundu gwitwo Cyrus Kitui. Nigo tigirira rangi wa Crown Paint ni urakinyira muhutheri na njireria yagirira muhutheri no niwe uhakagirwo rangi na we ugira rangi ku ugiraga thini wa Aranet. Handu he gwitwo Art Zone ha mundu gwitwo Bwana Kimani. Kimani. Aha, thank you muno makiria. Na ni theri wa the guard gioka gũkũtuga na iheo mama ona gũtuĩka mũthenya wa mũthĩ kũndũ kwĩ na heho ndikĩgĩire kahoma no gatikũrio nĩ gegũthira no tũmaĩ twa ndimũ na kĩrĩa gĩtũ tũmaĩ tũhiũ na ũnjĩtĩkĩrie tũgĩkĩrĩre gaturumo tabarĩra itũ ya wĩra nĩ wĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũ thĩinĩ wa taũni ya Aranet nduka-inĩ ya Art Zone Hardware mĩtambo-inĩ ya Three Stones TV thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩra nĩ wĩra ngetwo Njeri wa Njega wa Three Stones TV tũkwĩraga muoroto witũ nĩ gũcokia rwĩmũkaro naguo gwa Crown Paint tũkwĩraga you like it if you like it crown it thengio mũno makĩria kwaheri Wĩra nĩ wĩra ũkĩreherwo nĩ rangi wa Crown. Crown Paints, if you like it, crown it. Wĩra nĩ wĩra na Njeri wa Njenga. Ĩĩ nĩ gakarĩ ũndũ ũngĩ. Hatarĩ ũguo. Kana mũrenda kũrĩa mandathi maya tũrugaga manene manene.
Wera ne wera na jeruwa jenga kai wage play. Ati ata kwatia. Tejeri. Wow. Wajenga. Oko solele. Wera ti wera ala mudu wali. Kana wera ti wera. Eh, ona me ha hari. Ni matiri o wera. Ati Kristo ni TV, sero so ka mukaro. Sero rorete. Ukagera kungi. Ni ne okura. Eh, roe. Weta kwatia. Teliva. Uko ndo wathomete. Ucoke mukaro. Mere ni wega muno. Thank you.